Thutha wa kũhũndũka kuma kĩgomano-inĩ gĩa kahũa bũrũri-inĩ wa Colombia, mũnini wa President Rigathi Gachagua arikĩte ndereti-inĩ ya thogora wa mũtũrĩre makĩria thutha wa nyongerera ya thogora wa maguta, ĩndĩ mũtĩ wake ũrongoreirio aruti a wĩra a thirikari arĩa aroiga atĩ mĩario yao ĩronania kĩnyũrũri gĩa kwaga kwĩiguithania na kĩrĩro kĩa mũkenya. Cost ya kũrĩma eka ya maguta nĩ ĩrathiĩ maybe kĩndũ 4,000 3 no wa compare na gas ni kĩndũ 1,000. Ni kama tumechezwa tu kwa sababu tutakuwa tulipewa mbolea mwishowe tumechukuliwa kwa mafuta. Sijui kama inapanda kwa Kenya peke yake ama East Africa, East African Community ama dunia mzima. Sasa penye wameongeza shilingi 10, 12 itafiti karama ipande kwa sababu hiyo shilingi 12 itapandisha kila kitu. Macokio ma aruti wĩra thirikari-inĩ kũrĩ hahũ ya akenya nĩ Mũrigathĩ aroiga atĩ ena thĩna namo. Kwa mũhiano, rũrenda-inĩ rwa Twitter, mũtaari wa president maũndũ-inĩ megiĩ ũkũria wa bũrũri ndagĩtarĩ David Ndii augĩte atĩ akenya nĩo mena mahĩtia nĩ gwĩtĩkia ateti hĩndĩ ya kambĩini makĩmatha kura, na ndũmĩrĩri-inĩ ciake onanĩtie ta thirikari ĩtarĩ na mũbango mũkinyanĩru wa kwarahũra ũtonga wa bũrũri kana kũhoroheria akenya thogora wa mũtũrĩre. Igũrũ rĩa kĩũria kĩa rĩrĩa gĩtangĩko gĩa thogora wa mũtũrĩre gĩgakinya mũthia, macokio ma Ndii makoretwo marĩ atĩ ona mũrwaru nĩakuagĩra moko-inĩ ma ndagĩtarĩ. No minista wa ũigithia, iganda na wonjoria nĩwe ũtahithĩte mĩguĩ yake kũrĩ akenya arĩa marararakwo nĩ thogora mwerũ wa maguta. Mafuta imepanda dunia yote. Umesikia vile Shollei ametuambia Uganda wananunua bei iko juu kuliko sisi. Si mnajua rais yako wapi? Ako huko Marekani anaongea na wazungu. Mdogo yake Riggy G ako huko Colombia. Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary watu, ako huko Uingereza. Sasa mimi nikaulizwa nikalie hii kiti. Na si bora nikutii. Sasa mimi kama rais hapa nataka kuambia Kenya iko imara. Munini wa president augite atĩ atongoria aya arĩa metheirwo mawĩra magĩrĩire gũtiga kũhũthĩra thiomi ta icio makĩarĩria akenya tondũ gũkũ nĩ kwagĩra mũingĩ gĩtĩo ũrĩa wathurire William Ruto. Rigathĩ ongereire atĩ mũndũ ndaragĩria ũrĩa mwandĩkĩte na kĩnyũrũri akĩmenda menyihie tondũ akenya ta andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ maragerera mahinda-inĩ maritũ na arĩa marorete igũrũ ta atongoria ao magĩrĩire kũmarĩria na tha no bacĩrĩri. Rigathĩ ongereire atĩ atongoria othe thirikari-inĩ magĩrĩire gũkorwo marĩ kĩhumo gĩa kũhe akenya mwĩhoko tondũ nĩo maroretwo igũrũ kumbũka na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri na kũmarĩria ũru nĩ kĩonereria kĩa ũtongoria mũru. Mĩario ya Rigathĩ ĩratwarana na mũrũgamo wa nyabara ya ndundu ya maminista Musalia Mudavadi ũrĩa arĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha aroigire atĩ thirikari ndĩgũbucia ĩgĩtacũkĩria makinya ma watho andũ arĩa makoretwo magĩtungatĩra akenya na njĩra ĩtaratwarana na mũthingi wa thirikari ya President William Ruto wa gũtĩa na gũthikĩrĩria na kinyi kĩrĩro kĩa mũkenya. Rigathĩ na Mudavadi morĩtie akenya makorwo na wetereri thirikari ĩgĩetha kĩhonia kĩa gũtũũra gĩa thogora ũrĩ igũrũ wa maguta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.